nĩ wĩra mwega mũno ũraruta na nĩ ũtũnyitĩrĩire mũno. Thank you. Reke ndĩmũgeithie rĩa kerĩ ũguo, njoera guoko ũguo rĩa kerĩ, ũguo rĩa kerĩ. Wow, thank you. Ndigora kwaria mũno tondũ nĩ tũrugĩte siasa kando na ndaigua twathi na roho ũcio kũringana na ũrĩa chairman arabangĩte. Ndona nĩ tũkũgera gacĩra kangĩ gatarĩ kega, no nĩ ndakena mũno nĩwe nĩ gũka na thengiũ mũno nĩ gũka wĩ mũcerere. Thengiũ mũno nĩ gũka wĩ mũcerere. Nĩwe ndĩrere mũnene reject. Thengiũ nĩ gũka wĩ mũcerere. No nĩ tũragwetereire kũrĩa macakaya-inĩ maikirũa. Ndagwetereire mũnene kũrĩa macakaya-inĩ na ndonoka, na nĩ tũragwetereire nyingĩ memorial na ndonoka, na nĩ twacokia ngatho tondũ harĩa tũragwetereire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa mwanake ũyũ, tondũ mwanake ũyũ nĩ arĩ twana Mheshimiwa njamba ya rũrĩrĩ. He kana kehaga gake, tarĩ kana kau, he kana kau ona kau kangĩ toke tuothe Mheshimiwa, kai twana tũu toke tuothe kai haha. Kĩrĩa kĩratũmĩte tũkue na bamĩrĩ na mwanake ũyũ nĩ tondũ wa ciana ici. Nĩ tũrekire wega, nĩ tũrekire wega, nĩ inyuĩ ndĩroria, nĩ tũrekire wega. Na mwana ũyũ nĩwe ũtigĩtwo nĩ mwanake ũyũ, na no nyende nĩkĩo kĩratũma tũreke siasa, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ njamba ya rũrĩrĩ ta ũrĩa ũranyitĩrĩire mwana ũyũ, ona ũmũthĩ to make sure atĩ mwana ũyũ nĩ twatiga kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa kĩa rũciũ na kĩa rũciũ rũu rũngĩ. Nĩ wega kana ti wega? Nĩ wega mũno. Wewe wagĩtũrehera wacoka watũhoreria wanje kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũma njĩtwo ngĩtaga njamba ya rũrĩrĩ, nĩgetha nĩ gũtigĩrĩra atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe mwana ũyũ nĩ ona gĩa kũrĩa na nĩ ona gĩa kũnyua. Nĩ wega mũtungatĩri ũcio nĩ ũhoro wega. Nĩ ngũ request na gĩtĩo kĩnene mũhũrĩre ciana ici rũhĩ rwega. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana ũhũrĩre ciana ici rũhĩ rwega. Thengiũ njamba ya rũrĩrĩ tondũ kũnyitanĩra na ithuĩ gwaku nĩ gũtũkenetie mũno makĩria, na mũcumarĩ waku gatũkenia mũno makĩria. Nĩkĩo ndaigua mũthuri ũrĩa ambĩrĩria siasa ndauga na arĩ korwo mũcumarĩ waku nĩ ũrakinyire kũrĩ ithuĩ. Nĩ ũrakinyire? Ũgũtũmi ndakinyĩtie. Thank you. Nĩ ngũ request arũme akorwo wĩ mũrũme ũgama. Okorwo wĩ mũndũrũme ũgama. Mheshimiwa makĩrũgamaga ndĩrerwo kana kau gakĩagire gũka tondũ gatiraigua wega, ũguo ũguo nĩ karwaru. Nĩ kuga he kana kangĩ kũmũnya tatũ. Mũndũrũme wothe, mũtumia ona mũndũrũme wĩ hau. Nĩ arĩ ũyũ nĩ brother. Good. Mũndũrũme wĩ hau, ĩno maiki nĩ rangia mũnene. Kũrequestaga namba ya rũa na namba ya treasurer ĩrĩa arũme aya othe, na ndũkone mũndũ ona mũndũ waikarĩte thĩ nĩ kaũndũ ũmwĩre ndũgetĩkĩre gũikara thĩ. Mũndũrũme wothe ĩtĩkĩra ingĩ nacio mena kũu, mwĩtĩkĩre kumĩra na haha ũguo. Na haha ũguo njamba ya rũrĩrĩ no ikarĩ thonye ũkandeka ya mũico. Ithuothe ndĩa tũtonye thimũ-inĩ citũ. Mũndũrũme wothe, ona mũndũrũme ũtarĩ na thimũ, mũndũrũme wothe tonya thimũ-inĩ na njoke mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku, heo handũ ha mũndũ wa cash. Tũtigĩrĩre mwana ũyũ nĩ ona gĩa kũrĩa rũciũ, mwana kana kau kangĩ na nĩ karwaru. Tũtigĩrĩre nĩ mona ona to gĩa kũrĩa, ona school fees tũtigĩrĩre nĩ twateithia mwana ũyũ. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo haya nĩ heo namba MC ya Mheshimiwa tukiandĩkagĩrwo rĩ, nona ma investor mau maitĩrĩire tũrũa no matongorie tuonie andũ aya atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrũgamaga na ũmwe witũ angĩtũbatara.
amacaria muhindi akizangia ukai ya Good. Namba yo. Namba ĩrĩa tũrakorwo tũgĩtũma support nĩ 0722 Ukai na haro meitu, ukai na jamba zitu, ukai na ukai na wena hau umera na ukai na mheshimiwa ukai wa ukai na 0722 Swadi hai pesa tudiri ke 0722 75 09 03 0722 75 0903 iraruta Roa iraruta Mike Mikaeli Roa. Haya tucoka tukiogo mheshimiwa ai tondu nda tutire itherũ we watuma ukatu ukĩithagia kana gaka ũguo tuthiĩte ihenya nikio ndirenda arumia ciothe ukai haha tutongoretio ũguo watuma okĩrĩa waikia tutirarora nikio very much ukai ona ndiratonya thimũ-inĩ kũrora ndiratonya thimũ-inĩ kũrora o ũguo mũkĩgeithagia kana kau thank you ndũkahenie mwana ũcio njokere rĩngĩ 0722 75 0903 o ũguo o tũkĩgeithia kana gaka ukai na ihenya mũndũ wothe watũma njokere rĩngĩ rĩa mũico 0722 75 0903 haya nĩ he handũ ha cash okorwo wĩna cash ũkaha ũnengere kana gaka cash kamũhuko tweo kamũhuko tafadhali nengere kamũhuko tweo kamũhuko o ũguo mainvesta aini wenzangu ukai haha inyuothe ithuothe tuke ukai haha inyuothe arũme othe o ũguo tukĩrũa na Moi sabasaba ya mbere 1990 twarĩ bara na Karingu wa Mũirũri tukĩrũa na Moi hĩndĩ ya Kĩbakĩ ndarĩ okuo ndarĩ thĩinĩ wa thirikari by the way ya Kĩbakĩ Moi ngĩmwona agĩthiĩ Kĩbakĩ tũkĩmumagaria agĩthiĩ ngĩingĩra ya Uhuru ngĩona agĩthiĩ no mũthĩ ndĩrĩ okuo nyonete andũ aingĩ magoka magathiĩ gũtirĩ ũndũ itonete nĩkĩo rĩu ngĩingĩrwo nĩ ihĩta mũkuha niĩ no gũkĩrĩria ngĩragĩrĩria tondũ kwĩ ciku ingĩ nĩ kũnambe Ngai amũhurũkie handũ hega mwana ũcio nĩ wega Ngaruia akaunti ĩyo no nyende rũa woe ũhoro ũcio wa Ngaruia ũcio wa gwenda na ciana icio nĩ tũgũteithĩrĩria wahingũra akaunti nĩ ngwĩta andũ ona tigo gwĩtana nĩ ũndũ wa ciana icio tondũ ũguo ndagweta ciana ti cia mũndũ ũmwe na nĩ ngorwo na niĩ kwambĩrĩria akaunti ĩyo wambĩrĩria mũtia Happy Kimani. Roa. This is 50,000. Wapi higura account. Why higura account na ici? Ha? Nĩ ũndũ wa ciana ici. Oke tute nĩguo. Ici no cia kũhingũra account nĩguo. Na ndĩkie kuga mũndũ ũrĩa ũroima gũkũ thĩ toguo mwanake ũyũ tũtigĩte. Agathiĩ igũrũ. Agacoka no Jesu Kristo. Na rĩrĩa acokire anagararire wiki ng'ima ithuothe tũgũkũhanta nginya ũyũ gũtirĩ wa tuta mũtige gũtira mũgĩtũticia asante sana rĩu ndathire kũrĩa gwitũ tũretia ciana iria ci mũciĩ ndaheirwo ciana 49 iria ndacokire thukuru ndamarĩra 752,000 tũniĩ ndĩ mũmbunge ndaigua atĩ mwana mũciĩ for me that's most important. Noigua uria kija tajiri mtoto agweta ora wa guthoma tuniko koti thukuru igĩũra kwarĩ na haitũ na kĩandũ koguo maũndũ ma mathomo ndĩbatana mũno nĩ ngwenda atongoria maiko tũmere please na no moke tũmahe matari how are we able hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ũtongoria-inĩ gũtigĩra ciana cinaikara mũciĩ tiga kuga atĩ no nginya basarĩ ĩgakinya. What I was doing ndarĩkagĩra mathukuru marũa ngamwĩra mwana ũcio ũmuoe basarĩ yakinya nĩwe agakorwo wa mbere kũnengera ceki nĩgetha mwana ũcio magathiĩ thukuru makaigana na mwana ũcio ũngĩ wa mũndũ ũrĩa wĩhotete. So for me it's very hard na mũkuhe to nginya mweterere mũthurwo ingĩrai matũra-inĩ ma mothe mop them up mũndũ aute kanyamũ karĩa nako tondũ mwana ti wa mũndũ ũmwe
So please ucio nä å horo nä å rahe kä ha må no. Å ndå å cio å ngä twä na nyamå ä tagwo nyå kumi no matå ra ma mothe tå korwo na nyå 10 no nä ndarora å horo wa ciana citå tondå ndä cirä må no å horo wa ciana citå nä ngwä ciria na nä kwenda gå twara yendekithia rä u kå rä andå arä a me wathani-inä tå gä na nyå 12 ĩmwe yakwa na rũa andå arä a marä kä tie maciara no tå gä na nyå 10 ĩngĩ ya andå aya nini nä getha o enyewe makahota kwä manage o enyewe tå rä tå rageria tå rä andå arä a makå rå athuri atumia gutua no tå hote kå manage ciana ici citå tå tingä hota no nginya tå mahotithie na tå thondeke structure ä rä a gå tå ma o enyewe makaranagä ria nä getha matige gå kua ngoro na rĩngĩ ona makahota gå twä ra å rä a tå kåhota kå mateithia no rä u twatua no tå hote gå thiä gå ikara na ciana citå thĩ nä getha matwä re kä rä a kä ramarä a kana kä rä a kä ramathumbå ra nä kuona hena gathä na kanini ĩikara thĩ njuge nyendä kahiga gakå rå muno maikirwa nĩ mũira so twĩ na ngatho nyingĩ mũno nona andũ mangĩkwagĩra gĩtĩo ithuĩ ta aini na atangathi na aini aya me haha ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ng'eno witũ ũrũgama na ithuĩ twĩ thĩna-inĩ o wothe aini aya no makwĩre nĩguo andũ aitũ nĩguo no makwĩre ũrũgamaga na ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ o yothe na still ona rutĩte mũcumarĩ waku nona wĩ mũtongoria nĩwetĩkĩra gũka Ngai akũrathime na agũtũrie mũno na akũgitĩre na gĩtĩo gĩkĩ he irũtha njũkĩrie njamba ya rũrĩrĩ mũhũre irũhĩro wega Moses Kuria. Asante sana. Thank you. Karibu. Asante sana. Tumkumia Yesu Kristo anayesoroka family my friend Bwana Roa nabe ndĩmũhe pole ciakwa ndagũtigwo nĩ mwanake andamia horo mũhũthũ andũ aingĩ mangĩreciria nĩ Roa ũgũthiĩ mbere no Ngai na ũũgĩ wake arona mwanake athiĩ mbere ti ũndũ mũhũthũ mũciari gũthika mwana ti ũndũ mũhũthũ amwe me hinya tondũ mũgũnda wothe nĩ wa Ngai mũrĩmi aingĩraga mũgũnda kana mũrĩmi aingĩraga thĩinĩ wa rũru rwake akoya mbũri ĩrĩa enda nderagwo ĩrĩ kwa kuoya na ithuĩ othe tũrĩ rũru rwa Ngai koguo mwĩhe hinya na Ngai to amuoya mũmĩrĩrie ndĩrenda kwaria mũno wambere gũkũ nĩ mũciĩ arĩa matũĩ mwĩrĩ wa gũkũ mamĩmĩte haha kĩanda andũ a kanyigi ka mĩanga na mũmũcirio nĩ onake tũkĩrerwo ndarereirwo gũkũ Mang'u ũira wa ma kuma haha nginya ĩrĩa gwitũ Kanyigi kana gwitũ Mang'u nĩ hakuhĩ gũkĩra gũthiĩ kwa mũkuha kwao nĩ ũgũthianga na gũtirĩ heho ta gwitũ gũtirĩ heho ta kwao koguo mũkuha nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ gwitũ nĩ gũkũbundithia hadabu kahora na mĩtugo ya gũkũ gwitũ Mang'u ngũrĩra tũikaraga gũkũ gwitũ naga tũkorwo na mũndũ ithuĩ andũ a Mang'u aca njoke njuge mũthuri ta ũrũ wa mũrata wakwa na njikaraga nginya ndĩ mũrĩmwe ndĩmũhũragĩra thimũ kũmũrora ũrĩa ahana nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ngwendaga korwo nĩ niĩ ngũragio tondũ ndona aini haha mũcaimo no korwo nĩ niĩ ndorio hena andũ a gospel tiga ngaruia haha no ngaruia wa gospel ũmũthĩ tũngĩhe andũ a gospel nĩgetha mathambie thahu wa Rũa tũhote kũbalance Rũa tarĩu he hĩndĩ ĩngĩ nĩendaga kũhenia nĩoĩ rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo njĩtagwo Kĩarie aigaga atĩ nĩ niĩ ainagĩra na ndĩmũkenaga tuo nĩenda kanyamũ akanjĩra no wenda kũinĩre rwĩmbo mũkĩmenyaga wega ũrĩa ainaga no tũtigũkĩũrio niĩ njuge maũndũ manini wa mbere he thĩna ndĩrona matũra maitũ thĩna mũnene mũno wecimwa mũkuha na acio mũrethaiti ũhoro wa ciana cia thukuru
gukorwo ciĩ mũciĩ na tio first time rĩu ciana icio ciikara mũciĩ rĩ ona rĩrĩa cigacoka rĩ nĩ makaigana na mwana ũrĩa wĩ kĩrathi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Kimutaracoke tumukumie Yesu Kristo. Hau nĩ hega. Niĩ wa mbere gĩtũmi kĩa njoke gũkũ gũkĩte kuga ndirĩ na ũndũ. Mũcemo wa Njeri. Asante sana mũcemo ni mũrata wako. Wega we ukire rĩo nawe. Asante sana. Jenga asante sana. Ndarehe pole ciakwa kuma hakwa na family yakwa na andũ aitũ othe tondũ family ĩno yothe twanjĩtie maikirwa othe nĩ arata akwa na ngauga thabarĩ tondũ no ĩno rĩ bata nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa tũtangĩcokia na thutha ĩrĩ tiguo mau mangĩ meke atĩa Ngai amũhe hinya na amũhe thayũ. Ndiĩ maũndũ mangĩ ingĩongerera tondũ ndona asante sana nĩ ndona gĩtoero uma haha na mũndũ gwĩtwo na itekei ndigũtigĩte mũkinyĩte mũhĩndĩ exhauster asante sana ndoka ndĩ mũcere ndakora mũhĩndĩ exhauster akĩaria na ndarigwo nũ wamũhe karũtha kau tondũ rekei tũkaheaga andũ rũtha rwa kwaria andũ marutaga biacara atĩ no atige mũrigo handũ auge rori ĩno nĩ yakwama ekwĩre please njigĩra mũrigo ũyũ reke ndĩwonorie ngoka kuoya rũciũ nĩ twendaga andũ tacio makaheo kamweke ga kwaria no ndũngĩhe mũndũ kamweke ga kwaria na ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩra family ĩno. Mheshimiwa Waziri njamba ya rũrĩrĩ twendete mũno Mheshimiwa Moses Kuria Mike Roa o hamwe na atongoria othe arĩa othe me gũkũ ndarũgama hau ha committee tondũ rĩrĩa Mike Roa ahũrire thimũ akĩnjĩra in 1 week kũringana na ũrĩa kũrathi igongona rĩrĩ no rĩage gũkorwo ũrĩa angĩenda nĩho ndetĩkĩire gũtonyerera na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Mike Roa nĩ ũĩ nĩtũthiĩte wega ĩtiguo nĩtũthiĩte wega ũrĩrai Mike Roa rũhĩ wega and the committee Ngai amũrathime tondũ mũretĩkĩrire tũnyitĩrĩre Mike Roa hamwe na atongoria arĩa othe tũrahũrire thimũ tũramathaitha Ngai amũrathime na mwĩke wega mũtigĩtũre kwa Ngai na Ngai amũrathimage na mũtikanone ũru nawe taguo. Thank you na niĩ njuge ndĩrakĩrĩ committee maũndũ matiganĩte ona nĩtũmwĩtĩkĩrĩtie. Thank you Mwathani agocwo. Nĩ njĩtagwo ũrĩa warĩ cukura ya Nairobi wĩra wakwa nĩ kũina na kũheana ndeto njarie na iria itakario na iria mwena iria mũtakamenya. Thank you mũno. Thank you. Sahi ũcio nĩwe twĩtagwo ũguo. Haya atĩ no memerekia ũngĩ ũyũ matũkũmwĩtĩra ũka tu. Mũndũ wothe wĩna ngima angĩokorwo nĩ ũyũ nĩ ahũna. Ũhunjia na kanitha na arĩa angĩ mokĩte kũnyitanĩra na family ya Mike Roa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njoera guoko gwaku angĩkorwo nĩ ũranyona ũcio mũriganĩtie hi-fi ndũkarekie guoko gwake kwa igũrũ ũguo kũinainio ũguo mwenete kũigua heho. Aya matiroya jenga na mheshimiwa aya nona nũkwete wega ũguo kũguo ũngĩgũtareka ũndũ mwegeke marĩtwa makwa njĩtagwo MC Gĩtoero niĩ na niĩ ngoragwo mũtambo-inĩ wa Kameme TV na Kameme FM nĩgetha meroragĩra njanjo ya maniarĩ. Kwĩna andũ a njanjo gũkũ? Thengiũ mũno. Wa kerĩ Mheshimiwa Moses Kuria ũmenye tondũ nĩ ũkaga nĩ ũtũcerangagĩra ũrĩa ũgũtũgucĩria mbuja nona nĩ arĩ tũtongoragia na ici baũ igĩrĩ ithatũ ũguo ũnjei maũndũ magaikara me mega. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga no kuga family ĩno ĩyũmĩrĩrie na Ngai wa mwana ekũmũrathima. Mheshimiwa Moses Kuria wewe atĩa nakwenda sana ndina miaka mĩingĩ 32 bossing baby boy. Haya rũgama hau rũgamĩte Gĩtoero tena MC maingĩ mũno me gũkũ MC aikona na menya we ũthiĩ ũkarũgama ta niĩ mbere ya andũ ũkaria ũkarĩhwo ũkaiya inyuĩ MC mothe Mũrĩega Gĩtoero mũrĩega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega. Nĩ njĩtagwo MC Zaku
mawĩra makwa no maingĩ. Nyamba ngĩithia Musa Skuria nĩ ateithagia ma MC no njuge handũ andutĩte kona-inĩ mũno nĩ hakuhĩ kũhinyĩrĩka. Asante sana mwĩkĩrwo wa thengia mũno nĩ baba na nĩ anjĩraga ndahĩtia nĩ anjĩraga anjĩtaga kiugo kĩu nĩ wahĩtia nona. So nĩ njĩtagwo MC Zaku online, njĩtagwo MC Zaku, ndĩna TV yakwa kũrĩa ĩtagwo MC Zaku TV. Tũrehaga show tũkareha atongoria ta Musa Skuria onake tũkũmũrehe ona ihenya Zaku live show na bado rĩrutaga wĩra MC. Asante. Thank you. Mwathani agocwo keithai ũguo tondũ na gaka nĩ kararenga ndira Yamia Chup. Mwathani agocwo ĩni rĩu ndĩrakĩaria ta mheshimiwa. Njĩtagwo MC Spencer na dispenser ya mũtu na memerekagia mũthenya wa ũtukũ nĩ kanitha yakwa hunjagia kũndũ gwĩtwo Thika kĩrabu gĩgwĩtwo Capricorn, kũu nĩkuo hunjagia ũtukũ na nĩ kanitha mwega mũno by the way. Andũ mokaga marega no rũcinĩ makiumĩra makahana ta andũ mathũkĩtio mũtwe. Na ndakenio nĩ mũhunjia wa mũthenya ũmũthĩ auga njohi ndangĩtigana nĩ wega, ona njohi ĩthiaga kũ, njohi ĩthiaga nda na Mwathani endaga ngoro. Thank you. Tũhũrĩre rũhĩ rwega. Tũmahũrĩre othe rũhĩ rwega. Thank you very much. Technician rĩu ndĩrenda ũtũthondekere. No ũigua akaguo kararia? Ciothe ũke ũtũthondekere ũguo.